rĩrĩ okorwo mũndũ ndararĩ mũhotanu rĩ ndangĩrerirwo nĩ akũrĩha kĩndũ nĩ akũrĩhwo mbeca ũguo rĩ ũguo nĩ kuonania kũrĩ ũndũ cira ũrathiaga ũguo ona wa cira nĩ ũraiguĩkaga kũrĩ kũndũ kũmwe kũrathiĩ agatuĩka nĩwe arĩ na right gwaca gũtuĩka ndarĩ na right ũguo rĩ niĩ ndingiuga atĩ maũndũ macio matinoka wega tondũ ndirona ũrĩa ũngiuga mũndũ nĩ ahagũrirwo na mũtaratara ũrĩa ũtagĩrĩire ũcoke ũmũhe mbeca meaning arathondekire tarĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ na bata na mbeca icio na arĩ na bata na kĩhoto. He was looking for justice, so igoti mũthenya wa ira rĩtinatue itua wega na igoti nĩ rĩrabatara gũkorwo rĩ independent. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Nyeri tũtinaiganĩra nĩ ũhoro ũcio, bata witũ ndũrarĩ mbeca, thĩna witũ ndũrĩ wakorwo wĩ mbeca, no nĩ tũrendaga kĩhoto kĩoneke na kĩhoto gĩtinoneka, na tũkera mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua athiĩ na mbere gwetha kĩhoto court of appeal. Tutinakena nĩ kũhagũrwo ũrĩa Gachagua hagũrirwo na acoka gwetha kĩhoto maramũheire mbeca, ti mbeca Gachagua arendaga, turendaga right ciake iria ciatũmire hagũrwo, tũtirĩ akenu na tũtikenete na majaji macio matinatua ciira na kĩhoto. Tũtirĩ akenu na maumĩrĩra macio ma igoti. Oro wa gũtwĩra atĩ ithabu rĩrekĩtwo we atĩ ithabu rĩa kũingata Gachagua thĩinĩ wa Senate rĩtiarĩ rĩega, matiaheire Gachagua mweke wa kwĩyarĩrĩria, magicoka ningĩ maratwĩra atĩ answer yarĩ njega no ithabu rĩ kũringana solution solving ya ithabu rĩ rĩtiarĩ rĩega no answer ithabu rĩarĩ rĩega. Koguo nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ mũingatĩre wa Gachagua warĩ mũru method yothe, no gwakinya nĩ harĩa ikosi kana gwakinya nĩ ũhoro wa ithabu rĩake rĩ gwatuĩka answer nĩ njega no method ya kũmũingata ndĩarĩ njega. Rĩu nĩ tũroririe igoti kai marakĩhũthĩria tekiniki ĩrĩkũ kũhinyĩrĩria Gachagua. Koguo ithuĩ ta aikari a Nyeri na aikari a Mount Kenya tũtirĩ akenu.